kwamukira ngeithi ciakwa mweri wa Kameme TV umuthi ari muthenya wa Wednesday ya tariki 4 mweri ni wa gatatu mwaka ni wa 2026 ni ngeto wa hua karithi na ngehoka wi sawa wi gutithia wega kuma twirigene hwai waira na riu ni ndagioka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe cihandite wega thaa 11 ihetoketie ndagika 1 tutwarane ikinya gwa ikinya kinyagia cikihande wega thaa 1 cia hwai-ini twaranirie unjire ukihana atia watinda atia biacara iragutwara atia kwanyu riera rihana atia ukunjokere cirisho ciothe kwetukiranira cia ukinyaniria Facebook Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa hua karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu kama kawaida hau thi wa gicicio giaku umuthi ari muthenya wa Wednesday ni muthenya twitaga WCW kana Woman Crush Wednesday tukakungwira ngatha citu mundu wothe wa muhiriga wa Sara no akorwo ari mami wanyu tata wanyu shusho wanyu mutumia waku kana gaku gakairetu kana mundu wothe wanahutia muturire waku na njira imwe kana iri ingi acio nio tukunguyagira umuthi tukamandikira ka message tukamera you know what we wa bata ni ngwendete tukagura mahua angikorwo na ka M-Pesa kena kindu tugaikia ka M-Pesa nigetha atumia tukiigwe turi acanjamo kuona ni aiko ningi gukenagia namba ya M-Pesa we nayo ikia kindu umuthi nguharirie maundu maingi na maundu mega thiini wa ikereka riri ria mbere tugukorwo tukiariria undu wa bata muno makiria kindu gitagwo mediation kana wiguithanio thiini wa studio tugenirwo ni CPM mediator Alexander niwe wi guku akorwo agitutariria wega atire mediation ni kuga atia kuringana na watho ri watho ugite ati horo wa mediation no ni kuga ati no mwiguithanie ungikorwo na shira na murata waku kana na family kana okundu wothe shira wothe ati no mu opt njira ya guthie kuiguithania handu ha gutwarana igoti-ini no Alexander ni gukorwo agitutariria makiria uhoro-ini ucio thiini wa ikereka ria muthia tuko tukihutiriria kaundu ka mwanya muno tugiteithiririo ni Willy Kenyash kana Dr. Love Rodome na Catherine Kimani ndika mwirori wa Kameme TV ni roni rugano rwa kieha muno rwakorwo rukihanika Roy Sambu muthuri oragite mutumia wake na ndeto icio nituciguite muno na tukerorera tukona tu mitandaoni wakora tu mutumia wa kana muthuri wa nogio ni mutumia wake akamutinangia tanyeni ona kana ginya mutumia akona uyu muthuri ukona itiririo mai mahio ukona muthuri acono kiria ungia magaitiririo acid tukarigo niki kiraria kiria kingi na riu turani atiriri ni haha kinyaga kehiko-ini mukona we ici bara ni cingihire ni ndingikiririria ni guthie uyo mundu ni ngumweherera kana ni ngwamba kumuhe time gwa kahinda nigetha maruru mambe macokethi macio mothe tuko tukiaririria no kwa ihinda riri nguririkania ati tu live mwena wa Facebook ugo ni kuga agikoni kuinuka orainuka kana ogothe uri kwetukira thimu yaku no twirorere imwe kwa imwe gwa kahinda gaka tuthie imwe kwa imwe kuri mugeni witu CPM mediator Alexander karibu sana. Asante sana. Kahana pia. Gutire na uru. Karibu sana. Ndakena muno ni guka guku. Nigwa. Na gugukora. Ndire mugeni guku. Ono ko ni guthondeketwo tofauti. Looks like a different place altogether. Washaje wathakara. Ni kwega biu. Thank you so much. Thank you. Nice to see you. Good to see you. Yes. Right. Biu ni ndakena muno ni guka. Njitagwo CPM Alexander. Yes. Kana Alexander Gitau. Ni thomeire International Humanitarian Law. Yes. Kacoka gathomera kindu gitano International Humanitarian Diplomacy kacoka gathomera ADR yes na riu in ADR ni hakorwo kindu gitano mediation kana uiguithanio which is a good thing tondu mediation yarehirwo ni judiciary first and foremost mediation is a court process mediation ti kuruta cira igoti-ini tondu tariu ni uguthie ukore cira waku wi igoti-ini na utumwo mediation so that one is called a court annexed matter tondu ucio ni cira wi igoti-ini private matters ni macira maria matari before any court mwina dispute kana ni muraruira kindu mutiraiguithania especially civil matters tondu civil matters ciothe nicio cithia mediation right now civil matters ni kuga atia cira utari na any criminal element nduri na criminality in essence no gukorwo gutire mundu oragirwo gutire mwana waripirwo gutire mundu wahurirwo so there is no criminality and if there is nika criminality very minimal alright macira macio mothe matumagwo mediation nigetha andu mathikaniririe the bottom line of mediation ni atiriri you need to listen to the other side nayo the other side listen to you nigetha tugie na discussion negotiation and concessions good yes haya gwiciria na njira nguhi ni watariria mediation kuga ati kuri mundu ule wi mucii
no ndaririe ringi mediation ni kuga atiriri ati we otwaranite igoti-ini nawe otwaritwo igoti-ini ni murehagwo into a sitting nigetha muthikaniririe with the help of a mediator tani a court annexed mediator an accredited mediator for that matter ngaguthikiriria na ngathikiriria mwena uria ungi tofauti ya mediation na litigation atiriri litigation ri woya wakiri waku nake mundu ungi ajoye kana we wakiri wake mwaro wana igoti-ini ri ni competition one has to win either way gutire ndia ndwere macindaga igoti-ini no ri mediation ri interest itu ikoragwo iwe mutwarani wa igoti-ini nawe mutwaro wa igoti-ini ngaguthikiriria na ngathikiriria mundu uria ungi nigetha tukagia na kindu gitagwo riri negotiations so we start from there. Yes. Very nice. Kamira tutauketwo utene macira mariko na mariko matwaragwo thini wa mediation ri maybe nikigia kuguciriirie guthii gwika kothi ino na gutika mediator. Thank you very much. Juge before I became a court annexed mediator hau kabere ri ni ndarutaga wira wa barber shop tanjui guthondeka ni mundu now women and men used to share. Mundu agoka kanjira ni mamuthuri wakwa I know moka gutuende cia muci ciothe. So I used to receive a lot of that both from women and men because I used to run an executive salon and barber shop in Hurlingham. Riu ri ni ndonaga andu aingi muno ri ni mokaga maka open up riu ukarigwa atiriri mutumia arara open up niki ugiona mundu aki open up ena confidence nawe ena trust nawe riu a open up at the end of the day ngamuhe advice yakwa kuringana na understanding yakwa kana ngamwira 1 2 3 tiga gwika 1 2 3 ika 1 2 3 so that led so I think I've been mediating all along. The only difference ni atiriri ndiathiete cukuru guthoma mediation and also kuongera knowledge to go down grade international humanitarian law kana diplomacy nigetha ru hote ku articulate maundu macio professionally. But otherwise given that I have done this for long gwicira mediation ndajire gwika tene muno already 20 years ago because I was in that industry for 2 decades. Yes. Wow. Ru totaririe twamikimenya haria kihumo kiumite ni mucana atakurehagira professionally which is really a good thing. Riu tende kumenya ni macira mariko matwaragwo thini wa mediation. Mediation ni re 80% of court cases or more than mathia mediation. How bere gukurite atiri macira mothe matari na any criminal element na ginya mangi mena criminal element but very minor. For example, taru ngihurwo ni mundu that's an assault. It's a criminal offense. No ni mediatagwo. Mediatagwo niki tondu no ahurirwo na no igwire ruo no ahuthirie mbea thibitari ri what do you really want? Is it a case or compensation? Exactly. Mundu agikuya mbeca ri kana mundu agutunye 10,000 ri it's a criminal offense. No riu ri ni cira urenda kana ni 10,000 ciaku negera 10,000. That's I knew. I knew you were going to jump into that. Riu ri even some with criminal elements ni mediatagwo but mostly mediation is for civil matters. Civil matters ri ni kicire cite na criminality especially macira ma ciana children's matters. Muthuri na you see nowadays there is this baby daddy baby mama matingeigua no rio kugura diapers nginya mareho igoti-ini njikarie thi twanjie kuthikiriria uyu arenda iria nake uyu arenda iria uyu arenda brand no uyu arenda brand no you see now andu manjia gutengerania githemba kiu those are children's matters ugatumwo mediation nigetha muthie muthikaniririe we wagirwo ni kuriha cukuru nake wagirwo ni kuriha nyumba. In essence practically gutire handu wathugite ati a man agirwo ni gukorwa agika all responsibilities. The law talks of shared responsibilities. Koguo hindi yo mwana waku muragucania ri wagirirwo ni we uge ni ndiriha nyumba na kioigia ririha school fees na kioigia riguraga irio na kioigia rikaga the other thing. No hatire handu heritwo ati a man must be compelled to do all those house chores. No, it is not like that. Koguo ri children's matters maundu ma migunda kwanza muko mulima ri it's something else. Kwanza kuria jika witokia bukata ri rugano rwa muthenya ungi almost every household gwe esira marwera mugunda I know because of the value. Riu tondu andu matiraiguithania ri ukaigua ya maruga atiri there is a case I was handling very interesting moiga atiri uyo na ti brother itu
uyo okire na ni guko okire na mai matha ahikirwo nake riu ri nake baba ore ni aramu defend ko igatiri ahikirwo nake kana atahikirwo nake ri ni my son koguo ne kugaya mugunda no riu nona andu ni manjia kurehe differences cia ti uyu ti witu so you see now those are called land disputes yes ati uyu ni arenda mugaye ka ithano na arenda eka imwe reke twambe tuthikirie reason ciake aroiga arenda kugaya eka ithano niki abotige komo brandish abotige komo you know komo hura na information abokire ki abe atwire arenda kugaya ithano niki na we arenda ugaye wanika you see the moment you give the other party a hearing siro cio no aje gutwika easier to ni mona atiriri you accommodating them as opposed to a grandstanding ni kuga atiriri ni kirugamo nie ndarugamira haha guku mutiraga mugunda full stop you see that's a grandstanding no wagirwo ni gukorwo ukirizoni atiriri maraga kugaya mugunda niki reke twambe tuigwe itomicio then we start reasoning to do mediator that's where I start from nindaguthikiria na nindathikiriria ria now we start from there tugathi na mbere gutwarithia ciro cio tukiaragia nigetha at the end of the day twandike gitagwo settlement agreement ni kuga atiriri uguo twaiguana it's binding binding in the sense that uguo niguo ona ciro cio because mediation twarikia settlement agreement ri file ya kujoka igoti-ini okorwo ni cira uma igoti-ini riu judge akahura muhuri uguo moiguanira no muhuri uhuragwo because that is the judgment of that matter it becomes the judgment of that matter o to ria korwo ni igoti-ini muma ri judge agituire oige 1 2 3 okay so now that's called the judgment of the matter parties judgment tondu ni nyuo mwatu aki cira wanyu na moiguanira na mwa sign so it becomes binding yes good ni watutariria na watura macio nimo macira maria makoragwo thini wa igoti na oho no watutariria maria matagiko thini wa mediation I can give you an example macira matara matagithie mediation ri they are called felonies a felony is a heinous offense like rape like murder those are felonies we also have other cases called misdemeanors misdemeanors ni less criminal element it's a felony ona ici tarira theft conning those ones no riu purely mediation ya macira maria metagwo civil matters there is no criminal element in it hatire na any criminality you brother kuga ndukugaya mugunda there is nothing criminal about that by the way riu most of the cases for mediation really the ones that fall in that category of civil matters ati hatire na any criminality ona hanini yes reke tore kumenya macira maya nigetha gutuke jaji ni akumateaniria we gukorwo akimatwithania na amurify kuri mediator gukorwo guthiete ata kana at what point shida rifagwo kuri mediator this is what happens mediation yarehirwo nigethe nine kindu itagwo backlog in courts ugithita riu let me say Milimani ugithita Milimani or even Kiambu law courts macira maria maingi muno hau ri ni macio ma civil matters civil matters ni kuga atiriri matire na any criminal element riu judge arora ona macira macio ma civil matters ri magirirwo ni gutuo through guthikaniriria tondu Kenya nzimeka atiri twahingicana hanini ri tupatane kotini wa ni ucio rucini online thaici andu mabuka online thaigire ni ucio ngibook tupatane kotini no warora kirege atuma thie nginya igoti-ini ri necessarily kona ni ndamba guthikiria kana uthikiririe ri ona uthikiria igoti tungiri na kuu tugithukoma mbeca tutonge twike maundu ma bata you see we wouldn't go waste time there so now riu judge ni moya ati macira maingi ri ni civil na andu ni kwaga maga guthikaniria ni kaundu kauga tupatane kotini o mwahitani so the backlog is crazy it's so huge riu mediation yarehirwo nigetha riri mediators mahote kuhandle macira macio tondu macira macio no maguthikiriria tu no na ru judge ri dai na tha icio cia guthikiriria moraganite ama repeat ciana ara mekite so many other bad things on top of that na cira waku no ngiamba guthikiriria even your brother ri ona no musolve inywe question comes gutano ka magotiri ni kwari disputes ka gutiari ni kwari ni cia solve go ka cia solve ni cia solve that is the thing etagwo negotiation etagwo traditional disputes resolutions macio icio cia hau mbere TDR riu TDR ri yari okuo andu no ma solve ga tondu gutiakire magoti no riu no na andu ma abscondire makieherera magitengera igoti o mwahitania na mundu kaundu kanini riu mwata kurugana igoti-ini jaji akarora faida yaku akona atiriri aya ari
korwo mundu uyu no athikiririe mundu uria nake uyu athikiririe mundu uyu ungi these people can resolve na moime guku mathie makarute wira because you waste a lot of time in court, a lot of resources, and a lot of a lot of energy. And you know the beauty about mediation is time saving. Cira waku ingiheo ni igoti ni 60 days ukana 60 days jagiro ni gukorwo 0 to 60 days dekanitie nawe haija ndungekeria hau. That is the guideline of the court. Okay. First and foremost, mediation is a court process. Nona ni igoti ria rehire mediation. Kugo wat na nona we igoti na watome mediation. Kugo utome mediation gutiri handu weheru igoti ni. No jaji weherera. No rio mutaratara-ini wa watho. We mutaratara-ini wa nio mediator. To mediator ni aramenya process, ni aramenya guidelines, ni aramenya directions. Agaku guide nigetha ciro cio wanyu mutue inyueri mwisevere time, mwisevere besha na mwisevere a lot of unnecessary energy. And synergy that gets wasted ni kurokaga igoti. Koguo tukiheo cira tuheagwo 60 days. No private matters tari ungiko wabici yakwa ri cira tari igoti ni etagwo private matter. Ni murarwira mugunda kana mwina succession dispute for example na ni mwenda kugaya mugunda wanyu no umwe wanyu ri aroiga nai mutiraiguithania na to mutirenda guthii igoti ni gutoro mutengereri you come to my office or you go to a mediator's office for that matter. That's a private matter. It's 1 month. Okay. To the private ri gutiri kindu kiratugiriria tucamanie nawe umuthi ona rucio ona oke turikie because most of them mediation sessions turikagia maundu macira maingi within 4-5 sessions. Okay. Tondu ndwagirwo ni gugitake so much time. To no ukaira igoti ri kira kiratumire na ungikurema ri ucokagia igoti-ini. But 80% of the cases that go to mediation they get through. To mediator and a know-how, ni trained, of course we are trained, you are accredited, and you are professional. We try everything. Our Lady Justice Koome, CJ atwiraga try everything within your means to ensure that you have prevailed about a mediation. Gutiri rutangika nigetha andu maiguithanie muiguithanie tondu mwatumwo kurithu mucoke ningi mucoke igoti-ini ri it is another no kuongerera muongerera gutiri solution yoka tondu jaji agituma cira mediation atumaga nigetha muiguithanio mwehere igoti-ini muthie mukarute wira because there is so much time wastage and resources in courts. Andu magiteng'era. I'll give you a practical example. I was handling a case of 1993 wale musiare women don't confirm age. We don't. I know. 1993 turaikara thi. It was last year 2025 kwa radio ro wa mugunda ndarora ciro cio ri in fact all the petitioners they are all dead. Ni ahuruku no kona kavuri ni karikiru aria ndradina ole ni uncles who are elderly na aria ndradina ole it's another third generation aria maretaga uncle their parents are gone riu ni descendants makorire cira nao makiwambiriria. Good, thank you very much. Warora andu acio ri manogete tukirikia guikara thi uguo session ya mbere ri maranjira atiriri honorable mediator kindly help us to hear and listen to each other tuinuke ni tunogete na wana maroro go physically manogete nyanogu tondu 1993 ri 2025 ri ona mbeca icio ikamuteithia ri in fact era mokire petitioners mataragiteithika they on the grave and cause ri the whole head is white wa maroro guo ri kwari gwatiriri ona mbeca ici gaguteithia ri you see the beauty about mediation atiriri kamutangi kiguithania na ari ona mugike 1 2 3 mundu oneke nini kire thank you very much wone kindu kinini uteithike as opposed to miaka 10 20 30 ona riyoga ukaneo mbeca icio ri you will not it will not help you. I was handling another private matter mundu ucio ararihirwo mbeca njega we in about mbeca we like 100 million. Riu kiuria kira ndeyuragia ni atiri ndigukwira no we reserve people's names for confidentiality. Mundu ucio ndamurora guo ri ena 70 years 100 million at 70 years ri ona ukuria cigana ona ungirie mwo muthenya ri which is impractical. I mean I want to bring you to a point of rimwe andu marateng'erania ciro cio ri mathire igoti-ini makiremanwo magikira then they now approached me riu ri nigetha maiguithanie ri o mundu ni akigaga kiria agaya no kiuria ni atiriri 100 million at 70 years ri ukuria cigana na ikorwo wacionire wi 40 at least it made sense tondu riu you are getting it now and you almost look quite old. Ona mbeca icio ndungicihuthira ciothe so my question is does it pay?
You see, does it pay to fight for so long? No, yeah. Andũ acio korwo maiguithanirie mũthenya ũrĩa wa mbere maragia rĩ. Yeah. Just give the other parties a listening ear. Yeah, Listen to the petitioners. You are the respondents. We'll come to you. Listen also. Muiguithanie mweke atia. Tondũ rĩu mbeca icio rĩ. Years kwĩna ya 20 I doubt. Rĩu warũa mbara nene wacoka watigira andũ angĩ nĩguo kĩrĩa benefits ya mbara ĩyo rĩ tiwe ũrahũthĩra nĩ andũ angĩ. So not necessary. Was it, thank you very much, was it even worth? No, it was not worth. Okay. You would have dealt with that earlier. Ona ũgĩteithĩke niĩ ngĩka mediation njĩragwo atĩrĩrĩ. Yes. Look at sanity. Let's reason with sanity. Okay. Tiga ikorwo mĩaka 5 10 na mwĩna mĩaka 60 mũrũ wa 10 mwĩna 70 na 70 rĩ you still have grandstanding gũgĩthanĩrĩrĩ harĩa ũrũgamĩire ũkoiga we ndangĩgaga mũgũnda gũkũ ũyũ nĩ gũka okire na mwĩna mĩaka 17 inyuothe no ũrĩa wamũrehire irima koguo rĩ rĩu ona mũiga ndekũgaya mũgũnda ona agaya at 70 rĩ how much benefit is he going to get out of that? So andũ nĩ manjie tũrera andũ atĩrĩrĩ mũthikanĩrĩrie. Our work is to make you listen to the other side. Okay. So that we can resonate. Yes. And we can reason together. Wow. Nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ bata wa mediation. Reke tũrore challenges iria ikoragwo ko thĩinĩ wa mediation. Yes. Challenges ya mediation rĩ mostly nĩ ndĩcionaga especially on private matters. Okay. Court annexed matters, a court annexed matter nĩ ũrĩa wĩ igoti-inĩ rĩ mediation is mandatory. Werwo nĩ mwatũmwo mediation ti kũũrio ũrorio kana ũgathiĩ, you must appear. If you don't appear, the court will deal with you. So no ginya. Yes, that's what I'm telling you. Mediation is not an out of court settlement. Mediation is a court process. Okay. Koguo rĩ in mediation ni rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ mwehereire igoti kĩndũ ũrĩa mwehereire jaji mwatũra mediator tondũ jaji ndangĩgũthikĩrĩria na mũ reason how igoti-inĩ egũtĩki mĩaka 10 cira waku ũngĩcombine maũndũ macio but now because mediators are many nĩ gũthikĩrĩria cira waku mũndũ ũngĩathikĩrĩria wa andũ angĩ so you will clear the backlog in a systematic way. But rĩu rĩ challenge nĩ atĩrĩrĩ mwatũmwo mediation rĩ kũrĩ andũ mokaga mageciria atĩrĩrĩ atĩ mwatũmwo mediation nĩgetha mediator as a favor any of the party. I want to make it very clear that mediators we are neutral. Niĩ ngoragwo hau gatagatĩ. Okay. In any given day, the igi lie on any side because you'll be tested for impartiality. You'll be judged for impartiality. Mr. Mediator, haha, honorable mediator, haha nĩ tũgũkũnengera milioni kĩbaũ. Ndingĩoya mbeca ciaku, tondũ first of all, mediation is agreed justice. It is, you know, agreed justice in the sense that ni mwagree udoria justice ĩrĩa njega out of your own self. You know, sometimes in court andũ nĩ mahotaga cira no watuĩria kana wathikĩrĩria rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ it was not justice no he cira he party yahotire because either way any given day akĩrĩo nginya gũkorwo na party ĩrahota. But that does not necessarily mean that justice has prevailed. Nĩ ũrĩigua andũ makiuga onokorwo nĩ atũhotire hau tũtionire. You see, no mediation rĩ it is agreeable justice tondũ tũragũthikĩrĩria we na tũgathikĩrĩria mwena ũyũ na tũkiuma hau ithuothe rĩ we are winners. Mediation has an aspect of handling the truth. Most of the litigation matters most of them do not handle the truth. Ona mũndũ nĩ ahota but if you look at the truth has not been handled. I'll give you an example. Mũndũ nĩ akĩũragwo na moka mathiko kwanyu na ũragwo na thikwo nĩguo. The truth of the matter is mũndũ nĩ innocent until proven guilty. No, the truth is mũndũ andũ nĩ mokire nginya mathiko na oragire mũndũ. So you see rĩu mediation nĩ aspect ya atĩrĩrĩ the truth is kwĩ mũndũ oragirwo. How can we handle this? Ona mũndũ ũrĩa angĩohwo rĩ tondũ ordinary rĩa gũthiohwo rĩ andũ aya side ĩno ya kũrĩa kuohetwo rĩ how do they benefit? You know, rĩu mediation rĩ njoiga atĩ andũ moragwo mũkoka mediation nĩgetha mwarĩrĩrie. Mediation has an aspect of handling the truth. Atĩrĩrĩ tigai kuga mũndũ ndekũgaya mũgũnda tondũ first of all mũgũnda ũyũ rĩ ona hatirĩ wanyu. You know, now that's the truth. The truth of the matter is mũgũnda ũyũ mũraiga atĩ mũndũ ũyũ okire na baba wao kana mamu wao ndekũgaya ona ti waku ona hatirĩ waku. Good. Twambe tũhĩkĩrie warwĩra kĩrĩ nginya gĩtarĩ gĩaku gĩa gũtigĩrwo na ũrĩa wagũtigĩrwo na ndũmũĩ. That's the thing. Twambe tũhũmũke mũreri wa Kameme TV thĩinĩ wa studio twĩna CPM Alexander.
Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzi. Umbwakni yenye na bamba raia. Sherehe ni sheria. Naambiaje? Ndio ile place tu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩtwacokereria mĩreri wa Kameme TV tũthiĩ na mbere na kũarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũiguithania nĩyo ĩtagwo mediation, na twĩna CPM Alexander ũtũtwarĩte wega ta wega na ngĩhoka mĩreri wa Kameme TV nĩ aranyita nĩ ũgũtaragia ũhoro wĩgiĩ challenges. Nĩ twarĩkia ũhoro wĩgiĩ challenges. Now I was go explain ũhoro wa court annex. I consider kũ igoti-inĩ it's compelling. Where was the mediation or the mediation? Yes. We also have private matters. Private matters ni kuga atiriri cira wanyu ndũrĩ igoti-inĩ no nĩ mwoka go seek advice or rather you want nĩ to handle case yanyu. It's a private matter so you come to my office. Private matter nĩ challenges ya rĩrĩ the other party yahota kuga ndĩgũka. No nĩ wona court annex ni mandatory. Area ti choice no nginya ũthiĩ. No rĩu ĩno ya private party ĩngĩhota kuga ndĩgũka. We nĩwe petitioner, we nĩwe wa petition mediation. Rĩu mũndũ waguo nĩ maku ndĩgũka. Auge mũciri arĩ inyuĩ mwari arĩ inyuĩ. Nduti ithũkĩka mediation in absence of one party or mediation. To mediate is to come through. Yes. They cannot come through for one party. That will already be biased. Yes. It will be impartial. Rĩu koguo challenges nĩ ta icio. But given that on a private mediation, on andũ magĩũka private mediation rĩ makoragwo manogete. Nĩ gũtinda makĩhũhania rĩngĩ ũhoro wa mĩgũnda, ũhoro wa ciana, children's cases. Divorce. I handled a divorce case, a private matter for divorce. Na rĩu mũirĩtu ũcio athiĩte akanogio nĩ mwanake ũcio. Rĩu rĩ agĩũka wabici yakwa nĩ anogete biũ. No rĩu mwanake oka ndamũthikĩrĩria rĩ. Then we had discussion. Do you know they left my office? Up to now they are together. There was no divorce. The divorce that never was. And I was clapping all the way to the bank. Wow, that's beautiful. Wow, that was really. Tondũ mũirĩtu ũcio oka in my office rĩ. Anogete fiu na koiga nĩ akinya mũico. But then when we sat down
ndamuthikiriria ri gicoka I brought in the man ngimuthikiriria ngimoria ndui andu magitenga igoti-ini gwiciuria matakoo makiuria gwiciuria matakoo makiurio no riu ciuria ukorio ri it's us clinging in your mind akadieciritie kaundu kau because now you start reasoning sensibly ndamuririe kiuria kimwe tu kiria giatumirwo file divorce ino niki this was very funny muiritu ucio afilete divorce ni undu wa the man kugura ngari njeru nene ate kumconsult koguo tutiraririo ati thukuru ti ndihe tutiraririo ati nyumba ati rent ti bara ati ndamconsult agika maundu. So I asked a very simple question ngimuria atiriri tajaba ujire atiriri who are your friends ni acio makwe ngimuria atiriri what is your relation between your friends the women kijira atiriri they all agree they told me that this guy want to ngimuria atiriri we riri oyo akehera no na acio they all agree 3 of them they'll be after this man by the time he is existing by the time you are exiting makoma ngeta gwaku. Thank you very much. You know sensible questions ni cituma mundu eciria atiriri nanga ujire eciritio boy riu ni ndajia kuhinguka. So sometimes when people now come for mediation niguo majagia kuhinguka because a mediator is able to guide you. Most of the mediators might not be lawyers necessarily. You're not compelled to study law to become a mediator, but you will need law along yourself. Like nigeka mediation nigejeriria ri and the other law. I have had to go and do international humanitarian law and also something called international humanitarian diplomacy and also something called reconciliation and peace studies. Hidirio karia kwali uhoro wa makesi ri ukahota correlate na watho nigetha ukera andu watho ugite atiriri 1 2 3 because necessarily a mediator might not be practicing law. It is not gukora mediator ni ndagitari mediator ni mwalimu no hena ka law uri need go study tondu eko turariro wa Children's Act ri na ndio Children's Act ro igari Lands Act ndio horo wa Lands Act ri how do you explain how do I mediate first of all so necessarily mediators do not have to be lawyers but you need to upgrade. You need to upgrade yourself so that you can study some parts of law that you are going to be handling along your journey. All right. Very nice. He agekorwo mahitanitie moka kuri we maraiguithania ri. Okay. Reke tuke. Turora iguko. Andu maiguithanie mecii rugame nima. Exactly. I feel very sad for the Gen Zs. Tondu generation ira ikuo ri ti our mother mamu anyu ni ahuragwo ruhi na ndere mundu na ndoige na agakira ki. You know, this generation that we have is so empowered, both the boys and the girls. Riu mundu akoragwo akirugama from their ground akoiga atiriri this is my rights, this is my know-how, this is my stake. Riu ri andu acio ri ugathi gwakora atiriri kuna kuiguithania andu acio nginya guthikaniria it's something else. Everyone is doing Taruwa Shamoki. They were young. One was actually 28 and the other one was 30. The lady was 28. So you see, those are actually Gen Zs. If my old school makes me understand. They're Gen Zs. They millennial. I'm not. I am old. The reason why this girl was opting to divorce the guy after 2 years of marriage was because the girl does not listen. The girl has got this, allow me to use it as an entitlement that me, I can't condone, you can't do. You see those ones. We see the divorce modu ni doa gari. Is it sensibly? Thank you. Ogani dio kumulia tere niki gato mogule gari. Babe, onogokile na language ye, babe, umenunua gari na uniambi. You know what's up, you know that one. No, boom, I am done with you. It can't happen, you know that. Togotigika gari yoko nani jikare. One of us to go. So it becomes very tricky to handle such. The biggest problem that we have, na niyo yato miliona mediation ire hori, ni ati as Africans most of the time you fit on the shoe of I am entitled. By the way, madam agitenga igoti-ini ukoragwo giciria we no gacinda at any given time gutiri mundu wiciraga ni ugathi igoti-ini uhotwo, so you always think the court will favor you. So that is in that a vacuum. To me that is a vacuum because what makes you think that the court has to favor you and not the other side?
You know, that's a vacuum in itself. The mediation, it's the same. People have vacuums. Please start understanding that the other side can also win. So the other side also has a platform to listen. Listen also to the other side. Because we can only consent when we have listened to the other side. We will not start discussions, negotiations, and concessions before tutathikiriirie mwena uria ungi. Koguo andu mamenyage atiriri ona hindi uratengera igoti-ini ri to nginya utuike favored we. Igoti no ri favor the other side. Na we kwanza no gutwaranite igoti-ini. Koguo ri that is the thing. Tondu your mind is set on you must win. Mediation ni ri tugioka twiraga andu atiriri mediation is a win-win. We kwi maundu ukurekia nake we kwi maundu egutake na we kwi maundu ugutake nake kwi maundu ekurekia nigetha tugie na a platform ya kuiguithania. There is a win and also there is a give and take. No nginya ukorwo ukimenya kiria ukuheana na kiria ugutiga gukorwo wina entitlement yati grandstanding ati no nginya gwikirwo. I'll give you another example on the same. I was handling another matter ya muiritu riu ri ni cira ndarehero ri ni wa mwana no ru muiritu ri hau akanjira atiriri na uambie huyu no menya mediation iri guidelines gutiri mundu wetagwo huyu ni so and so. We have strict guidelines. You cannot wake up and leave. You cannot live on a mediation. It can't happen. It has guidelines and very strict guidelines. Mediation, you cannot point out someone. Gutire huyu. It is so and so. You cannot wake up and leave. You cannot record. You cannot, you have to care about your language. You cannot start talking vulgar there. You know, those funny words that everyone uses. And you cannot bring what we call irrelevance. Na uambie huyu gimrugamerio hau. There is no huyu. This is either your ex-husband or his name. Uambie huyu anirudishie 80,000 yangu. You cannot agree relating to what there is what you call relevance and irrelevance. Na ndu nimendete kurehe maundu tu muno tondu mareciria atiri riu tukinyire guku mbeca ciakwa ni wika atia no nginya undihe ti mbeca ngukithe gwitiria ni ndirahanda ciro uria heirwo ni igoti kana uria wokire ukinjira 1 2 3. Oh my, ukona wira murito muno. Now I'm trying to imagine rimwe ni ukoragwo na ciro uyo ukaigwa mundu ugakora mundu umwongathirie ona ndararia. Have you no nyere kumenya kana cemanagia na maundu maya? Yes, they are there. Nebi ni hau gwitu gwika hoa kiria gigutuma utuike relieved ri uhuthire no tusabe tukoragwo tukoragwo ha tondu ariri some of those cases are quite emotive, especially land matters. Ona tewe ya divorce muiritu ucio aragia ciugo igiri akarira ma akimratire tusabe tu ya there is even wet wipe kirio kwenda nigetha use what you need to use to come to bring down the tension and the pressure to normalcy nigetha tuhote kwaria tondu ru waja kurira ri ndigigirio rire tondu kurira ko it's therapeutic in another direction koguo rira nigetha aiko kurira ni gutuma tugie na positivity ri no hote kwaria ri rira. So there is so much emotions, especially land matters. Matutunye mugunda, the single mother, muthuri wakwa adigire makenyingata. You see those when you're explaining those eventualities, they become conjoined into one direction. Psychologically, it's draining. Do adu ni mariraga. Uwere ona kungathia ri ona kuigoti ni kuona ngimangathitie fiu. You have a mediator has know-how and knowledge to know how to test the waters and also to bring what we call sanity. Tondu no nginya andu makorwo me sane nigetha marie nima tondu we woka na pressure ciaku na tariu ri on the same guidelines ndungioka wi muri mediation. I will not handle. I will cancel it and I will take it. Na warega gugoka wi so by take it back to the court and I tell the judge one cannot you know manga na aya mesoba na wewe mangari it will actually make these other ones irritated. These ones will feel disadvantaged, you know. Meko nata kutani no do serious yureko. So those guidelines are good and we set them before we handle matters. That's when we tell you the guidelines.
tondu riu ri tungiaga gwika uguo ri people will not see the need, they will not see the seriousness, but mediation is a good thing. It's a beautiful, the fact that you are the ones agreeing and concluding your matter. Oh, it is a good thing. It's even therapeutic. Ando marike mediation itagwa kwa vicire yona makinywa mai ara matekwaranagiria ri makahag ando akiri ari moimire riu kwanza ndamahire nginya time ando a divorce ndoimire nja ndamire ku zinge ithan marike kurira muiko to come happen. Again, miaka maybe. Yes, they do that in court. I was also handling another case in court. Tugikara bench we have mediation suits like in Milimani. But most of the time tondu magoti matire na space tuikaraga oku magoti. Riu ucio okire petition ekuga atiriri uria wathiite igoti-ini na mutumia muthuri akaikara ha thutha nie ndeciririe ni kindu ta bomu tondu arathukire akamba koguo nie ni ndamba akiuga da so igoti-ini security so no na point of the drama tuonaga ukamba ukaigua to gutheka wazo gukona watheka ri that's impartiality kata watheka ri mundu uyu watheka ri wicaidie no engi tondu you are actually going to the side of the drama ruko tuko tu gatagati-ini turugamire how very neutral so that we don't get tested of what you call impartiality. So dramas are there but we have to bring to the sanity nigetha mundu ucio atige gwiciria tiriri kwina mundu ramuita igoti-ini riu ri as a matter of fact I had to disarrange the court tondu no riu ikare haria tegugitwo riu get disarrange the court ngimuiga mwena uyu na mwena uyu nigetha they go top of another na time netoka thini wa yes, that is why I told you if your matter is in court mediation most 0 to 2 hours tutingikara thi for more I come to modere I come to hours within 3 hours buana no na mwajie no igwa so it's also draining to kwaria re it's psychologically draining, physically draining, tired where mwaragia for me is with me now no to gwikaga ri hena direction thiri tu okoro hatiri ri rukura mahagwo more time ukona more test the waters it's called a preliminary on a preliminary wona dwaya ona ni tacio matigikara gite kimwe ri rukamba kama time ma cool a bit ukatiga ko indulge today and tomorrow do today and in a fortnight like in 2 weeks magoka hindi yo nigetha makoro tension cia thie hanini tondu when people are hyped and the tension is high you can almost be sure that they will not talk. Tension should be low. People should suppress all the pressures nigetha riu mote kuiguithania otherwise kuiguitha kwaria gutuma gukaga peace if there is no sanity ndungihota kwaria exactly. Wow. Watira mukoragwo na thiko 60 mukora muiguithanitie so in what instances gakinyaga handu ati andu matinaiguithania thini wa mediation na guthiaga atia there are 3 outcomes for mediation. One there is what we call a settlement agreement. Settlement agreement ni atiriri twaiguithaniria ati mugunda ucio ni ukugaywo ngari iyo mwari na ngari thatu we ni woye emwe na kenyo yemwe everything has been handled we write a settlement agreement. The other outcome is called a partial agreement. Ni kwemwe twagurite na guku loitoktok ri de kwendio
niĩ ndirenda yendio no we nĩ ũrenda yendio na tondũ mũtiraiguithania rĩ ngwandĩka ngari na marĩa mwaiguithania then I will write that this one I refer back to court. Tondũ any given day ona twaiguithania rĩ settlement agreement rĩ that file goes to do what we call means the stamp what we agreed for that case. Rĩu koguo ndacokia igoti-inĩ rĩ jaji nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka tondũ ũyũ nĩ arenda twendie no ndarenda twendie, so that one is there. There is also a no agreement. No agreement nĩ atĩrĩ nĩ twageria maũndũ mothe nĩ mwaigua mũgũnda mũtikũgaya ngari mũtikwendia na brotio ĩlo kũhutio, so I just come into that agreement na yandĩke kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ no settlement. It's a no agreement. Then I take it back to court. So you would expect 3 outcomes in mediation. A settlement agreement, a partial, or a no agreement. Yes. Good. Tumenye gũtuĩkaga atĩ cira officially nĩ waiguithanio mediation na cira ũrĩa ũrarĩho nĩ wathira. Ndũĩ mũndũ atũmagĩrwo file ĩtũmĩtwo, it's called an appointment by the court. Ngareherwo case James Kamau versus Wanjiru Ng'ang'a. What's the type of the case? It could be commercial dispute, land, children, name it. Rĩu rĩ ndĩna details cianyu ciothe haha. So when I'm handling the matter I know exactly what I'm handling. Twakorwo tũkwa yuma land dispute rĩ tũtigũkĩanjia kũrora what was unagreeable from your end and from the other end. Nĩ atĩa mũtangĩiguithania, nĩ atĩa wendaga rĩrĩa wathiĩ igoti-inĩ rĩ wendaga atĩa, tondũ hau nĩho tũrutagia mediation. Ngĩoya kĩndũ gĩtagwo case summary. Case summary is an equivalent of what when you are in court wanjia kwaria rĩ jaji wa karamu kanjia kwandĩka akorwo akĩandĩka kĩndũ gĩtagwo case summary nĩgetha ahote kũmenya mũkakorwo mũkĩarĩrĩria kĩ anyway kana agakorwo akĩmũcirithia kĩ. So in mediation nĩtũtĩkaga case summary handũ ha tondũ tũtumagĩrwo the court file. Tutumagirwo a file that has been derived from the court file itagwo mediation file. Necessary no ndikoragwo na kĩrĩa jaji aronete na kĩrĩa taronete. Rĩu ũkanga kũria atĩrĩrĩ what were you expecting court? In a as complex as no solution mediation you need what you are looking, and I also listen to the other side their reasoning response over you because you are the one who went to court. When you go to court you are the petitioner. The other side is the respondent. You are the applicant, you are the plaintiff. Argument with respondent kana ana magi no koma gicokia, you know, they are the ones who are supposed to come and respond over what you wanted. Rĩu ndamenya kĩu rĩ nĩ kota kũhandwa rĩa na wendaga want kwaria rĩ I know of my fingers that mũndũ ũyũ endaga 1 2 3 na angĩenda 1 2 3. Koguo tukiaria rĩ we already have everything on the table. Because I remember I told you mediation has an aspect of handling the truth. That's another aspect of handling the truth. Ndĩrenda kũmenya kĩrĩa we wendaga ũgĩthiĩ igoti. And I also listen to this other side. Kĩu wendaga aya moigaga atĩa, reasoning yao yarĩ kĩ, metagia kĩ, mendaga. That's the thing. You lay a platform, what you call negotiation, or even kwarĩrie ngenda gũteithio igoti-inĩ kĩndũ kũiguithania thĩinĩ wa families citũ kana mũndũ na mũndũ no akorwo nginya nĩ gũkũ wĩra-inĩ tũhe thiri ĩmwe ya gũkorwo atĩ nĩ ũkũhota rĩrĩa kwagĩa na disagreement rĩ niĩ ta wahu batie gwĩka atĩa, batie kwarĩria mũndũ ũcio atĩa, batie gwĩka atĩa rĩrĩa twaga kũiguithania in our day to day lives. Thank you. Gũkũ njarĩ disagreements ciĩkuo ta rĩu wĩra-inĩ rĩ they are called labor disagreements or some are even commercial. Rĩu rĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara makĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna disagreement rĩ your opinion ti necessarily ĩtuĩke nĩyo right, tondũ andũ makorwo na problem we ũrona rĩ wona it is not necessary tondũ molde ũgĩciria atĩrĩrĩ andũ aya angĩ opinionated, you always think no nginya no we ũngiuga ũndũ as the last person, you know, the last man standing.
uria ungi kana nyambe menye emotions cia mundu uria ungi kana ria ilodo right ogola feel udo and you actually on the wrong but is actually the right thing. You see, so with that I don't know what is ailing that ni kitu kitu entitlement. Adu makoro daily to daily even in families mutumia agiciria atiriri ati I'm within my rights na muthuri uri ari 1 2 3 ko igatiri I'm within 3 but to mediation that's the gospel according to who to respond let me know otieno ya wahu na ya otieno nigetha amenye uria tukuhandle and I believe even a HR in such a company HR athikagiriria we agathikiriria the other side nigetha akagoro kimenya na base ya riri where you are either on the wrong you need to upgrade or you are on the actually you are not on the wrong but you need to do 1 2 3 to come to par with everyone. So it is that platform ya listenership. People need to listen to each other. Tiga gukorwo giciria ati we ni we on the right all the time aba we ciri horo wa mundu uri ungi feelings yake response yake no uria egutake undu ucio Radia wega tondu kaingĩ nĩ tukorwo tukiona sometimes we are selfish tugeciria no nie ucio ge doesn't matter. Ningĩ nĩ ũrakora thĩinĩ wa families citũ ũrakora mũndũ ũikarĩte na mami wa mandari amwarĩria their own mother ũgũciarĩte mĩaka 10 mũtirĩ mwaranĩria nake your own sister your own brother na rĩmwe mũkarigwo atĩrĩrĩ mũkaga kũgũithia kiburi o mũndũ igo yake ĩ haha kana yes nĩ ũrenda gũka gũkwarĩria no ndigwambĩrĩria ko. You have touched it and touched it well in conclusion. That is why mediation was birthed. Tondu ndio motara ni igoti-inĩ watwara your sister igoti-inĩ mutakiaranagira kamakara ni hingagwo tondu narathia ngina ngoro you know mediation yarehirwo nigetha wona hindi yo mutaranagiria makano muri no muri this is kule this is your so you also mediation relation odora mutengeranaga na neighbor you are mwina ka relationship mediation dire we relationship akinya mwaranirie tondu ria mwaranirie teithe tira mediation aya ndatuma tondu mako nawe ni so no matiaranagiria no ndamatuma ku mediate araniria Nitako sitima ofisi yako hiki ya Town opposite cooperative bank nitako jenga second floor room 3 nogena namba yako wali 7 kara 3 nago ria tengera igoti-inĩ taba wicire guka kwi mediator tondu macira mamwe na tumaninagira kuu macio matari igoti-inĩ tumaninagira hau gakwira ati uyu andu ani guthii ketwari so andu ni metikire kuiguithania. I am on social media caria handu hothe ni ukuna CPM Alexander on TikTok na no ujarithie na no tuteithanie. Thank you. God bless. Amen. Netwakenda muno. You are such a vibe. Oh, I am. Yeah, you are. Na ndiramenya ucio wothe woka kuri we ithanetie. Nĩ ngatho nginya kũrĩ we mwĩrĩri wa Kameme TV nĩtũkorwo na ihinda rĩega tũkamba gũikĩrio ro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte na tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ family tũmenye nĩ haha kinyaga gũgathũka mũno mũkamenya he nĩ wethiĩ na njĩra ciaku na niĩ thiĩ na njĩra ikiria cihandĩte wega thaa 15 na 4.
Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite moments, infinite hope. Ili kuset never dial *62. Allo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha Bana. This dance allows you for short city. Saa pale Voke 24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Tumesema Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge. Atunye Maina Kĩhumo. No yethina roko nginya cia rũcinĩ. Kameme ya kere na ndio ria tio muthito megie mĩciĩ itũ na twenda gũkorwo tukirunga maũndũ thĩinĩ wa wathire yathira na iweke tuyuria atiriri ni hakinyaga thĩinĩ wa kĩhiko ukoga we kiura Dr. Love, karibuni sana. Asante sana. Theme Yuma Black. Ni good rona. We all having a touch of black. Yes. Is a karedi. No divaga, no kaho. Karedi. Karibuni sana. Nitiogeni. Inagaria tuna. Yes. You make it. Oh yes. Thank you so much. Oh yes. Aha. Kugeithia na tumasho. Yes. Tini umuthi. Tukiurania when is time. Yes. To choose self. Withura we mwenyewe. Yes. Na ngwihoka ni tugugitwarana wega. Niguo. Dr. Love. Yes. Aha. Ngugeithie. Salimia sisi. Na ngure ni thengio. Ni gwitweterera haha. Niguo. Na utiura ni nyingi muno. Yes. I will not make Ngai ni mwe
here na ndikigeithie eroreri aitũ haria hothe maraturora mari ndakugeithia muno na ndakunyita ogeni thiini wa show ya hwaine wa umuthi wikare hau radio ni maiga ndugathio re mitambo TV ni ona ndugathio ndugathio re mitambo tuyaha nginya turikirie tumenye atiriri ni hau hakinyaga ukaiga Moriferan Moriferan na mari tudikiriraze ikinya Dr. Love no ngithie nyenda-ini ciothe cia ukinyaniria wethe widi kinyas Dr. Love ni ukunyona ni tugutuika kunyitanira kudhu kani yake runi hakinyaga I think karo muturire wake wi hatika yakoragwo itua rihuthu ya akinya kuga tikoragwo do invest wake wira wa ciake invested agaihinda after ni different mage ekore makiraga my friend wajerire ahoneire crime scene kogo by the time ona arathiire weru already na tondu twakinya horo wa loss by the time ora lose kihiko gyaku it's a loss kogo ginya stages iria ciothe tugeragira cia loss and grief wambite ugacigerera uri oku he ungi umaga agathi ru kugerera the stages of loss and grief ya marriage yake ena kuja maundu mau mothe makoragwo matigithukanitio ni reality ya mu kinya gutwa itwari enda gwiciria ni ake twa analytics agashoka na ni kuri uturaga agetikira maundu mega na moru ginya muthenya it is time ruzo nakeri ni waguthie rimwe riega uzo ruda sokaga na it is not an easy decision for any woman it is never an easy decision for anyone. That's true. Good. Tabe tukinyirio hau hanini Dr. Love ni ronire rugano rwa TV ni na nenda-ini cia muthu kurekirikana muthuri urekwirwo ni wororagire mutumia wake na mundu wendete wacoka gwatuika ona muthiri hamuno na tutume policy tukure family ya mutumia ucio tumere poleni sana ngai amwikire hinya na twike wa ukorari na inywe thiini wa kahinda gaka muracakaya mwendo wanyu na utiri kindu giko gikiritu ta gukorwo mukiruse mundu utarari handu you know mundu ari murwaru akoma thibitari ri mukathie mukamuona thiini wa process iyo ni mukinyaga handu na mukambia gwitikira mwiga atiriri uyu oka no tumuriris but ungiona mukwaneirie thaingi then urahurirwo thimu ingi kana ona ti kuhurirwo urona nyenda-ini cia ukinyaniria your sister your daughter ni oragirwo ni undu wake hamuno so poleni sana na njuge ni kwenda kuyuria atiriri twigakinya hau ri tukinyire hau atia na no nyende kwamba kwariria andu othe ni tondu umuthi rita riri ni rahanikire kuri mutumia ni twanonona kuhanikire muthuri na tugi maturity ugima toria ngwiraga to miaka ugima ni gukorwo ukihota kwi
kwijihold hindi ria ona uri na maundu uraigua kai wagirirwo ni gwika undu muru no ukonania ugima ugatuika waku gatiriri ndina hinya wa gwika u ndina mushinga no njoe mushinga ndathe mundu uyu no ni tondu wa ugima ndigwika uguo no na tukiaragia uhoro wa ugimari no wega tutuike agukorwo tugicokera na turania tiriri kiundu giki mu ekwo ukaigua ndungihota nginya kuona mundu that we urathie kugutha mundu ni tondu ni agwikite undu we gutire mundu uri weka undu na kiuria ngauria tiriri mundu ucio weki wahitiirie ri angiekire giko ta giki we weka ri ungiri hatha ici ungire muthiu no ukariganira and so ni wega tugakiraga before wike undu wothe ri ukambe ukeyuria tiriri maimirira ma undu uyu ri ni mariku nito you should all the same again do all the same again let me say no akorwo ari thiini wa thirikari ni ona hihi age kunyitwo but that trauma na guilt ego turemurite that's for sure ona ikare miaka igana ona ngia kunyitwo ona watho giko gigutuithagia utuku akonaga mutumia ucio agathie barabara atembete uguo akona kaya hituka handu no gatuika na gutire kindu kiuru ona kabaru ningi kunyitwo wikio njera gukira that trauma njuru muno Kansla reke twiyuria atiriri he muthenya ukinyaga uguo no muthenya umwe tu ukiaga muthuri kana agakuhu ni hakoragwo na dalili ya mutumia ucio akoragwo twariria mutumia ni ndu wa kiundu kiu kirahanikire cietagwo red flags cikoragwo ho no toria tugaga wendo ni mutumu koguo na ona ugicionaga ri ugeka atia na nimona ni kuri cionekaga right from dating o hindi no andu mena ndugu koguo ri no tondu ni kie ukaiga kabiriria na yarakaru behavior tofauti na our marriage expert to opens the eyes the masks fall off they're not scaring you married it is the truth scaring you kio mundu wekirite kidetire reali andu managia na marania me dagika but you together red flags ru mundu na ndari conscious gucieka ta gucihitha muno ndari conscious gucihitha muno so it starts progressively so by the time it gets to a point where he can actually kill onake ariona issues ciake atadirite nacio anga issues ciake tondu ti mundu wothe ukirakaraga ni undu wondu uriku agakiuragana kana ti mundu wothe urakaraga akoya kindu agakuringana kio etiguo and unfortunately ona ngirathi teno no ikuringe iringe haria hakuaga so it is something that is usually progressive gutire mundu ukagira muthenya umwe agokira ageka uguo na anga ni njuri it is such an emotion rere we nawe murakaru kukiuri ihinda riu ri nduri we ruti we weho emotion yo already ni kuoire and by the time you are coming back to they lastaga more than a minute ni wekire giko ona emwenye ukarigo nini ndeko na nikyo wonaga nginya ni kuri moragaga makoya makahitha tondu no mario in shock trauma o Dr. Lavarari horo wayo already trauma na shock ni yaingira akarigwa atiri ni kindeka na no ndoraga ni mutumia wakwa nyina ciana ciakwa ngwika atia ni girlfriend yakwa to a hostel because even we are seeing it happening even with the young people when they are dating
akoya mwiri ucio na akauhitha na agathie na mbere na muturire akaumira mta no he mundu atigire katia oraga na clean atheria scene ya crime uriekire no nake mwenyewe ni tondu ndari meciria make matiri maretikira ati he giko takiwekire tondu nake ndari eciria no ekeki eke uguo na ni yo Dr. Love atiriri at that moment uraigwa ni ukinyire hau ru urorete ru gwika giko nawe ugutigwo kiuria kana niwe wikire riu ni ru ihinda ria kwehera. That is the time to walk away. When you are at the point of doing something ati ona eni ukwirira walk away. Sometimes it is not easy walk away tondu ni urenda ona ego improve ati ni mademurakarie na demuhitirie no kwehera na walk away will mean so many things. Like if that guy would have walked out even before he pulled the trigger or before he did whatever he did, muturire wake thaisi ndungihana urio hana thaisi. Good. Dr. Love, ni ndamenya to atumia aika maroragwo ninge tonie rugano rwa muiretu witirie muthuri wake mai agaconoka ukarigwo oi mutumia ninge unyitwo ni marakara woya tu mai maria matheruku wahura mundu namo reke tuone riri dariri iria mundu afatie kurora uria mundu wake are behave doc ukona haha he emi murife dalili nyingi yes na dalili ya mbere ni hindi iria mundu ambia haro mundu tarari maundu maingi no all of a sudden ni ambia haro na haro ndiambagia na kuguthwo ngundi acha yambagia na miario nui haro ikirite nginya kurwo ngundi hena inegeni unginegeni wira mundu atiri kwatangikioya ruhi unguthe uhoro ucio thire no ru mundu uranegena ithaa rimwe agathie na mbere and so dalili ya mbere ni inegene na inegene riu riukaga rikabatira igatuika haro ni tondu hindi aranegena uguo ri aranegena ago provoke umucokerie niguo nigetha wa mucokeria ri egukutha na kiu nikio kihoto kiria kurugamia atiri ndimuguthire ni tondu ni aranjitire no kana ni aranjirire no ndiraigua ni anjagire gitio no we ukimwira uguo ri ti ati ni urabangite kumwira uguo mundu uyu anegenire ago provoke wakira hau ari wati ikaena ni gukira hata kirimu mundu anegenie ndagika 30 na hati undu tugwikanite aimona kuu na mathiri make ukambitie hau but ni wega tukorwo tukimenya hindi ona mundu ucio agiuka na inegene mundu ucio kiri arenda gwika ni go provoke nigetha wa provoke na utuike wa kuria and right there ukambia haro and so yakinya ni kindu gitagwo physical riu ni gukunjanira ngundi it is a sign it is time to murife Ngai ni athuire ndigano na ni njui andu othe akanitha maratuthikiria kiu ni script area au nema twira Ngai na rona ithu twi haha tatara-ini tukithuire ndigano Ngai ni athuire ndigano but the same God orowe Ngai oro ucio ni athuire uragani. It is in the same Bible era igatiriri ndukanoragane thiini wa mathani maria twaheirwo tukirwo ndukanoragane. So the same God who hates divorce also ni athuire kuragana. Koguo ndugikara hau agiatiriri kirikano kiugite Ngai ni athuire ndigano ni nguthie na mbere na kuhoya ni nguthie na mbere na kwiyumiriria ni nguthie na mbere no when it gets to physical ni habia haro then sometimes yabagia na kwaria we ni ngukuraga we ni ngukuraga ndikuraga we but let me tell you there is power in words undu uria wothe ugaga actually nginya thino muhuro uyu wario na matuini na irio ciothe ciguku ciombikire kuhitukira ciugo kwa cimoyo ciugo ciri hinya muno muno. So hindira mundu oka agakwira ni ngukuraga ni ndikuraga ni ndikwera banga undu ucio ndukawoe na itheru ndukawoe no huthu tondu wambagi uguo ugathie ugraduate. So what happens wabagia na kanua then watuka formed thini wa meciria maku no gigatiri na bai handu ha utura njira go no ndimurageri ngioe kahiu ngioe banga no koya ukamuigirira and so ungiona ni mwakinya hau it is time to go. So don't die there
in the name of the Bible says that God hates divorce. Ni tondu Ngai oronake ni athuire njuragano na gutire Ngai ungikenera hindi ria kuona andu maikarite kihiko-ini magiteseka, because from the word God twabe turirikane God is the author of marriage. Niwe mwambiririo wa kihiko. It is not any man's idea, it is his idea. You see? Yes. So kugatiriri uko ni idea yake ri we idea yake yari muikare na urumwe, muikare na thayo na muikare na wendo. Hatiri na wendo na hatiri na thayo hari haro. Thank you, Dr. Love. Counselor, reke turani atiriri niki urakora mutumia ni aje kuhurwo haro twero haro yaje na miario no aje kuhurwo haro ya miario ni hakinya ruhi ni hakinya ngudi ni gwatuika muthi ni urahuritwo rucio wiki na mieri na mweri no rio hau niki giki kiratuma wiko matharau maya mothe na ni ukiriririe hau wahu turaikara society na toithwe even those before us aciari to society today they supportaga ndigano kuma tene. Actually tene muiritu angiahikire acoke kwao kwari na maritwa matari mega etagwo etigwo macong'ie maritwa matari mega riu ri tukagiuka riu our current society na uru wa these issues city respectaga undu ria riu umakagia ni atiriri nego kire andu maugaga atiri mu ati mutumia tocio ni ekuhinyiririka ni undu wa maybe financial dependence ni yani asupportagwo muno ni muthuri wake kana ndakiri na exposure kana ringi muthomu. No, when it comes to those issues cititamburaga. We have had cases women who are very high there in the society no akinya gwake even some of in your field mundu na makaheana story share even in public domain whereby makinya riu hau ahu ikarite we see a very pretty girl very pretty who has got it all together but behind the scenes maundu maria uragerera marito ona audience yaku ngimera ati ni moragerera matingitikia we ukoragwo hana no ukorwo ati mundu no akuringe you cannot believe. Kwa when it comes to these issues they do not respect, they cut across the board. No do how worry atiriri niki giki gitumaga uikare one society ekuga atia tuturaga muturire wari andu mekuga atia and unfortunately adori andu maturaga maragia no mariaria at the end of the day andu no mariaria wekwo andu no mariaria na riu yo ne realization twagiriwe ni ku realize that whatever happens andu no mariaria muiritu ucio kana mutumia ucio riri arari muoyo ri andu no mararagia na aratake maybe asakozini ciakeri no mararagia na ringi aria thiriti yake aria kiraga ndiragerera ona no nari macoka thutha wa hema no mariaria ni wamenyakite ageragira ABCD ona tha ici akuite no mararia etaruta ithu tutikire haha ito turaria etiguo tukaria wikiro koguo ri andu megutura maragia. The other thing Dr. Love ni agweta kanitha kanitha ni undu wa riri ni Ngai ni athuire ki ndigano urogicoka ru ukoro riri we mutongoria we haria ho hau we mutongoria andu mekuga atia na we niwe andu maroraga ki we niwe tari we kionereria but nyuma ya hema maundu maria uradeal namo ukaigwa atiriri daumari amekuga atia no makauga na waku ari role model ungi no ageka atia no akoneka etondu neo nature ndikioperataga ona vacuum they operataga ona vacuum taru ona korwo dynamic ni undu wa mbura no itete program ndingiathi na mbere ndingiarugama etiguo that's true and now these are the things that we need to normalize gwitikira atiriri tiga gukwira handu hau ni mafiu mundu agikehera ni gathabari no ungiona fiu haha niho gikuo giakwa gikuma ringi angiona tikuragwo maundu maria uragerera ri ugakinya handu ukagia kiria twitaga suicidal ideation ukambiriria we gwiciria kwiruta muoyo we mwenyewe tondu ru hindi nginya ni wageire muoyo waku
no turo waku bata niki ndireka thino na nikio rakora mutumia agokira muthenya umwe muthuri ndaumagarire athie wira hindi ona muthuri ucio akiuma nyumba auma sawa we akira no igikinya thaa 9 arahurirwo thimu ukagwaku kwina ki kwina mutino mutumia hingire nyumba oraga twana twake neyuraga na sina nyumba hatire mundu ungiukira muthenya umwe oguo ni undu akoretwo agiciria ni undu akoretwo agiciria agatarania kona atiriri I am trapped iringi ni kuigwa we trapped another reason ndurithie ndathie gwitu ri ndiracoka gwitu kwio gwitu na kuria ingicoka ri aria ndirakora ku ni manjetereire ni mekunyamukira ukona ku nduri na mundu ugwetereire nduri na safe haven muci ni arata ona ori ti ati ni uri ona kwao gwikwega wathie ringi kwi kanitha ri mutungatiri agakwira ihireke tuhoe na ni matukahoya na mutuye muhoyaga ningi etiguo tugakihoya wacoka gwaku nyumba ukaigwa riu ni guthongomanire biu na ni hingiriirio riu ni ndiri na gwakurira andu aya akwari tumundu tutu twakwari ona ndiratutiga thino akoragwo premeditated ti mundu ukora ati gukira it is premeditated akoragwo already afangite na hakiri ciake ndiramatiga gutire mundu ngutigira ciana ciakwa ngwiyuraga ndimorage na nginya nyumba ino ndimicine nyona na riu unfortunately rimwe kamwe muoyo wako tondu ringi ti ihinda riako guthie gakarega gukua ugakora twiri ni tukuire nyina ni akuire kamwe na nigekuhetwo poison yo ino nikaregire gugwatina kua kana kauruga gagitura naki trauma tondu nigagakimenya siblings ciakwa cioragirwo ni mami na mami witu akiuraga na imagine trauma ria watiga mwaneo no nani ndarithire ni Ngai waregire nani niwona anu hauri ukarehe ru nginya riri the issue of kids hindi no maundu maya mothe marekika ri ciana ri cikoragwo ku good ni agweta kaundu kega muno na kaingi ugakora ni ahuti horo wigi andu andu nio matumite amwe makorwo mari stuck thiini wa kihiko ni gwitigira nguga atia andu makuga atia andu makunyona atia kanitha makunyona atia ria tuga kanitha ni no andu mekuo na riu ni kwenda twariria andu acio tondu andu acio ri ona matire kuraihu ni oyo ratwirorera ni nie na ithue twi haha niguo undu wa mbere ngwira andu rekei tukorwo turi real ari andu atatu thiini wa thina utangihenia nima mundu wa mbere niwe ndingihenia ona ungiuka tuhenie guku ithuothe wina gikeno we ndungihenia tondu namenya ndu wina gikeno mundu wa kiri utangihenia ni Ngai ndungihenia Ngai niguo na mzee wa kale Saito onake ndungihenia onake koguo andu acio atatu ona uke guku utuhenie uria mwira vidavi uria kwanyu mwikaraga matuini andu acio atatu ni moyo that's true and so let us be real wakorwo ti kwega reke tuge ti kwega reke tutige kwihitha ni tondu wa kanitha na ni tondu wa society ni tondu o mundu ena muturire wake niguo na nikio turaiga atiriri we need to choose ourselves why gerere maundu maritu nyigirage into depression nigetha ngenie wahu na Kate na wahu maica mao no marathi na mbere uria kwagiriire why should I make you happy na nithi na mbere na guku thini no gukua ndirakua ndungakorwo hana ndita mundu wi muoyo no ndi muku ni tondu hena mbica ndirageria upotri itari ho mbica ya maheni na nikio ndirenda ndore kamera ya njiri andu atiriri it is high time to unmask turukte mask ciothe thiini wa ibuku riakwa ri chapter 2 ni nyandikite uhoro wa kindu what makes marriage a marriage because I came to realize hari andu makoragwo thiini wa ihiko no matikoragwo me sure kana mehiko-ini na hari angi matiri hiko-ini no arora mwikire wa maundu and so there is a whole chapter jariti uhoro wa what makes marriage
married. Na thĩinĩ wa chapter ni njarĩtie ũhoro wa unmasking tondũ andũ aingĩ nginya maraingira ihiko-inĩ the wrong way nĩ tondũ wa those masks. Good. Twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria twambĩria hau ha mask koma ũmĩrĩri wa Kameme TV tũkamba gũikĩria oro hanini cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 25. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩyo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kofokopo ni check. Hatirĩ ũndũ nganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma. Kwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Wa Kameme TV thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Love Rodume kumenya tũgũthina atĩa mbara iria ciĩ mũciĩ witũ nĩ ha ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre we wĩna mang'ũrĩ mathiru geciria nginya no ũrage ciana ciaku tũthikĩrĩrie. Tumahe Dr. Love. Yes. Ũgũkuga ũhoro wĩgiĩ masking. Mask. Na mask koguo akiumĩra na gũkũrĩ tio mũndũ ũrĩa tũĩ. It is a different person. Yes. And it is very sad that sometimes ũikoraga nginya andũ makĩingĩra thĩinĩ wa mathirĩ meke maũndũ makenie andũ only ũgoka kũrealize later andũ arĩa wekaga maũndũ ũkenie ona matia noticeaga nĩkĩ ũreka. They are not even noticing because they are there. And as I have told you to off here,
wahuni ndina maundu maingi muno ndinamo ati ni nguona mathaa maku ni makujeciria not unless gorwo ndiri mundu wina mwerekera but mundu wina mwerekera ndirona uria angeikara thi ambie gwiciria muturire wake because maundu maria ndinamo na ndiri time we maya gwiciria uhoro wake koguo andu aria ungikorwo mareka maundu macio ma ku discuss andu ri number 1 ni andu matari na mwerekera ni andu matari na njira na andu matari na mwerekera ri acio ni matiaguo ni gukumakia oro na hanini and so we need to unmask tukorwo turi ithui be real be yourself ungikorwo ndungihota kugurira mutumia waku ngari tiga guthi kuya maruni umukenie nigetha umugurire ngari ungikorwo ndungihota kumugurira fridge ona ithu twakuri tutoi na fridge na turi mweru ni indua ya tuya TV ni tuikarite ite-ini ici na tutie na fridge ndukathie kuingira mathire-ini nigetha ukenie mutumia ucio ndugathie kuya mutumia nyambe ndigana na atumia acio nemekwamba kwangana na hali ciao aya mahikite na makahikania the young people please you need to unmask ndugathie kuya kahaya ukage nigetha ukenie muiritu ationa kana ingire box ni tondu nima ni akuingira box but woe unto you aigira box na aigira box ni tondu wa ngari acoke akore we wa route 11 my friend how you ni tondu mundu uyu wamuonirie kindu fulani then oka akora uguo tiguo kuri and so ugikoe wa route 11 reke amenye in fact ni njiraga andu when you planning to get married in fact ona angikorwo no new driver ko no uhote ona kumuhitha uthia maguru do that I know of a man hindi ria tha mutumia waku kia ni ikagithitwo miaka koguo ni mundu nginya wakite no hindi iria akinyire handu kuhikania ambire kihenya muiritu uyu aikaraga rentals and na agithama agithia kioya ka 1 bedroom literally agithama ni tondu ni endaga kumenya atiriri mundu uyu uroka muturire-ini wakwa aroka ni tondu waidoe nacio kana ni tondu wa ni uguo ndi because there are many people urakora maraingira thiini wa ihiko ni tondu wa kiria marona ni tondu waku koguo hindire indo icio ciathira mundu ucio ndari na wira waku na ndari na bata waku and so that is why I'm saying we need to be real reke tutige kwenda andu ni tondu wa indo iria mena cio reke tutige kweyohereria hari andu ni tondu hena kindu fulani ndirona thiini wa mundu uyu and I'll be happy ndi haha ngacemania na mundu arafuatana na mundurume aronekana ndari na kindu but this man has a vision mundu uyu ena maono koguo thaici no akorwo ndari na kindu no ena maono and I have seen people thiini wa muturire wakwa now this is real life gona mundu waregire mundu ni tondu ndari na kindu 5 years 10 years later wakora mundu cio ngai amuririkana ni tondu one mundu ari na vision na mundu uyu ni tondu wa vision iyo ni atuika wa kwambarario na ni athina iguru so please as you settle down ndugathie kuri mundu ni tondu wa indo iria nacio thie ni tondu wa kiria urona thiini wa mundu ucio and so please let us unmask let us be real ni reke tukorwo turi real ona watu twacemania nawe gate okorwo andu ni mari reke andu mari in fact no ndungigithio you have to they take advantage kiti haha njira gwake twegari ndita muthuri ri ngambia kumutekera advantage you see and so eke tutuike akwirana uria kuri ni tondu it is true kwirana uria kuri na uma tugutuika nginya akuhona some of us turaingira into depression na nginya horo cio wakuragana ni tondu uhithite maundu gekira mask wakinya handu ukarigwa atiri kuhitha ringi so the best thing I can do ni gweka kiundu kimwe nigetha nyambie muturire mweru haya Councillor Kate Dr. Love ni agweta handu auga kaingira kora rimwe atumia ni muhiku no tita muhiku
kuguru kumwe gwe thiini kuko ngikwenja uikaraga o hindi ciothe na ngwicia na mbere hau nene na maratwirorera mangivura no matwira ni maona ni guko ngoragwo njetereire amwe makorwo metereire kidogo tu gatitika kanini uguo nie thinyume kana tondu crime scene kana kuguru kumwe gwi thiini na kuria kungi kwenjari ni kuonania it is also a red flag. The moment wambiriria kubanga future yaku ate waikia strategic plan yaku ya miaka 5 10 15 mundu ndiramuona ndarora miaka 15 ya muturire wakwa iguka ndariho it is a red flag. Ni kuonania atiriri we future yaku urehokera Ngai tondu ni ukiri na rucio rwitu no rucio ru urehokera Ngai ni mamuthuri ucio ndariho kana mutumia ucio ndariho na nituonete ona athuri mundu ni ahikanitie na family no we future yake ndiri hau kundu kungi ena muturire ungi arabanga na no muthenya umwe agokira ona gathie tari wira thie inywa mutige guku muigue nginya he kundu athire agiaka na nginya na mutumia na ciana ena ru atumia ri it is unfortunate tondu society ria yari yana kuria mbere haria mutumia ri miaka ya cucuri tutingiekorire handu ta haha wahu tungire mucie tukirera tukirora mucie ru society ni yagithirire mutumia ni akiugire onake no arute wira no aumire ni muthomu kwanza ru ona twagithorona ni twagithomire kumakira no pun intended no riu ri tukariganirwo atiriri he maundu he structures icio na tithwe twacigire ni Ngai he said that God is the author of the marriages there is some divine order ona tungigeria no tondu hena ungai thiini waguo kuma haria kiambiriria ri tutingihota guthaka nayo muno but it is unfortunate but it is happening ati ni mutumia agekora kuguru kumwe gwi thiini no kumwe kwija nenda-inĩ ici cikoragwo na maundu maingi muno nyingi go social media and you wonder what urakora nginya rimwe nyumba flat kuria muraikara nyumba iria mukomborete wewe ciragia wewe ta muthuri kinyasha geciria ruwe nyumba iyo ru arariha rent ni landlord arihaga no landlord ucio tiwe mutumia wake niwe mwene flat ana mutumagira wonya kumira ni kuhinga gugu na riu ri nginya agent ri agakirwo ni gitonga giake mundu ucio house number 4 tondu matirihite umene ni nguhi no tondu nikuo maragiikara ri ni manyumba ndingi kihingo nake muthuri agagitura thia agagwika atia twakinyire hau ri tondu mutumia ucio okirire maybe okirire akiona haha nimo nake ri either ndakiri na vision iyo turagitwika ni kuri tondu ni gukiri mundu ungirora one ni turoranite naku but gukorwo ati wi kuguru kumwe thiini na kumwe kwija it is unfortunate tondu riu ri ona he maundu ri koraga ni wagirirwo ni gwika gwaku no ndugwika tondu ni uramenya atiriri riu ni gwika project ino ndireka project ino na 10 years from now ndigukorwo guku we have seen ladies marebangira oku agethera twana twake passport agetha passport agetha tigiti muthuri agicoka agetha gwa guthie na agetha nginya safe landing kuri arathi muthuri akahurirwo thimu airport no we umagarire rucini athii onawe matihuragirwo no matihuragirwo eragwo ni andu ao mutumia ri eku ndukamwethe muno muoyo na ndari na uru mutumia ucio agigakinya hau ahuri niki gikionete na ni mariku hihi agereire kana ona ni mariku na muthuri uyu onake agereire mutumia uyu agakiona atiriri handu hatuikare guku ri muthenya umwe tukoragana ri ni ino ni njira ki tondu ndina my sister we Australia ri ni ngwibanga ndiri o guku ni ngaumirio muthenya umwe njike atia njomoke aria angi nao ni aciari
Aciari ugakorwo atiriri ona wamwira ni urenda uri gwaku kurathie na mbere na ni urenda gucoka ri muciari agakwira guku nduri na uikaro na nima ni kuri andu magaga gwa gucoka na nima fiu akona atiriri ndire na support system kana ndire na andu tungigiikara thi nao kana ona mangikitwariria tugi seek help tugikorwo hakiri handu tugitete mwerekera ri experts tukire meho no tutire na support iyo and so mutumia agakiona gabara gaku kibangari ekwibangari oku kuguru kumwe gwi thiini kuria kungi kwija. You look at divorce rates at some point kwi hindi kurari na divorce rates tisi aru marika our parents and you wonder okay what married for years and you're calling so what happened because the life they built probably revolved around and especially the children to agishara gutwana 3 4 5 6 7 8 mutumia ucio agikarikia kurera twana tuuri miaka ni thire and then you wake up one day the nest is empty tunyoni twaku tuothe ni twekirete so the emptiness syndrome sets in mugekora mwiku inyweri utire ciana cia ko discuss ni mwarerire ni manenehire ni mathire utire biashara cia ko discuss you already invested mwina indo nyingi fiu etiguo muturire ni mwega but ni andu eri matowaine complete strangers you are complete strangers ugokira kwaigua mam ni athie gwe sister yaku ria we Australia atiga baba guku such is life and utita thekagwo and ni marahanika micini itu no riu ri reke twethe kwetha kihonia ni ukugwetete horo wigie support system na no acokera uguo ringi reke twende kumenya riria kwagea bara ri riria kwako mutire gwithani na muthuri waku kana ginya ni arakuhurire ikofita riu kana ni mukiraniire kana ginya miario ri araria ti miega you are hurting ni ureciria ginya kwiuraga kuraga muthuri ucio kana gwika kiundu who do we go to reke nyambie na kuga thiini wa thabari ino ya kihika you can never walk alone. True. Ni tondu ni thabari ndaihu muno na ni nditu mugaga mbinguni ni mbali hii ni mbali zaidi kwa kina ndoa and so you cannot afford to walk alone in this journey of marriage. That is to say you need mentors. Ado you look up to ado mathiete gabere waku and of course as you look for these mentors ni ado raroko na hiko ciao ri ni cirandu wega tondu ngigithie kwi mundu na yake ni gukua kirako kana gikene kiaguire ni kwenda guthie wetha uteithio no nginya urore ukirora andu aya ri ni andu number 1 ni uma admire the kind of life they live together and so ucio ni undu wa mbere you need to look for mentors undu ucio ungi wa keri twaguo ni gwika ni gwetha our peers mugakorwo muri na gikurubu kia andu mwe marika mamwe yetikitie kihiko yitikitie number 1 mwina mission imwe nitikitie kihiko this scam it works tondu kuri na ngina oguku metikitie ni scam so adu mwina mission imwe mukamenya marriage is not a scam but for it to work it requires a lot of work koguo ni tuguka turi hamwe nigetha tuteithanie uria tungirutira hiko citu wira na haha niho koraga atiriri you are able to come and open up challenges iria murahitukira na murio haha andu maki open up ri umukaria raia atiriri haya ndresi yaia twina thina ai ndona ngatwa twaguo ni kwamurwo ikita muvea tondu riu ri ithio tukiriega biu because it is from talking wokoraga kwina andu maragerera maundu maritu ukira maria we uragerera so ni twabataire gukorwo tugikorwo na peers andu tungi walk now na undu wa gatatu ni gwetha counselors ni tondu
na nä njä raga in Africa no nä tå rathiä tå kuåkä irwo nä maå ndå nä tondå gathuthana hau å guo tå tiretä kagia må ndå no athiä gå ikara thä å he må ndå å ngä mathä na maku makaiga å cio nä å rimå he må thuri wa njiri å cio nä å rimå ndä roka gå kwä ra mathä na makwa we å ndeithie na kä but å ngä korwo nä å turagwo nä igego ugathi gwetha dentist oguo wagĩa na mathĩna thĩinĩ wa kĩhiko kĩaku mũndũ ũyũ ũretwo mũtarani athiĩte cukuru agathoma ta ũrĩa dentist athiaga kĩrathi agabundithio koguo nake nĩ abundithĩtio ũrĩa egũkũhandũ na ũndũ wa mũico nĩ kũ involve mwene kĩhiko ũrĩa wambĩrĩirie kĩhiko Ngai tondũ kĩhiko ta ũrĩa njugire ti idea ya mundu ni idea ya Ngai so mumenyithie mwira tiriri you know sometimes you complicate things na mahoya makoo mari kindu kihuthu mu tiga no haria to complicate mahoya ni to kwaraniria na Ngai no ugu turaraniria na koguo no ukeru cini mwira ti Ngai ni ndawe yuko ringi ndari haha irai ndirakumenyithia maundu mega no nai ndacoka ni tondu maundu maria ndirakwirite ri ndirona kai mari marathie wega Ngai ni atia wega ndukindeithie ukaniria na Ngai ukamumenyithia but again no wega twire andu atiriri what is marriage tuoranie kiuria kingi ndagika imwe ni tondu kihiko ni kia andu aya eri na gutire kihiko kingiakwo ni mundu umwe thank you gutire kihiko na kimutingiakwo ni mundu umwe so gutire hindi wahu we ungikorwo ukirutaniria o gakihiko no uria mwi nake ona ndari ku that ona wirutaniria atia it takes two it takes two when you try to do it alone you will die along the way you gukua kuri andu marenda mateithiririe maho ukora ko ru ungienda guteithiririe ni ri abo na beno ya thimu 0723 214 047 0723 214 047 ungihurira na mbeo ni ukunyita na no tumenye uria tuguteithania na ungithie nyenda-ini cia ukinyaniria wethe Willy Kinyash Dr. Love Facebook, TikTok, YouTube koguo othe ni ukunyona na ni tugutuika akunyitanira wethe tumenye ni atia tugituika aguteithania thiini wa thabari ino ni tondu as I have said thiini wa thabari ino you can never walk alone. Thank you. Asante. Thank you. Councillor Catherine, karu aku kamuthia ndagika imwe tu utwire wonekaga ko na andu magigukinyira atia itana ugoguo ri he point gwenda kuongerera kihoto Dr. Love auga he hitia rimwe tuingiraga marriage ni nayo I think most people make it and especially atumia ni twiheaga wira wa kwenda gucenjia mundu ni wega twire na twiririkanie ti wira wa mundu gucenjia mundu uri ungi gucenjia mundu mugima ndungihota ona tiga mugima at least mwana ni mwega to ni ukumuguide na ni ukumurunga no mundu mugima ndungicenjia mundu otore ona ni mundu ndanginjia etiko koguo korwo he handu ndirona kana urona hate guthie wega ri he mundu waku ri tiga kugeria kumucenjia tondu ucio niguo wira uria munene I think twiigagirira na ti witu mwene kihiko no we ungecenjia kiria nie ndakunginyira my number is 0242 6860 Facebook Koikemani on Instagram too na ungikihura thimu ni tukwaraniria na tumenye kuria tugucemania na uria tuguteithania. Thank you so much. Ntakena ntokora na kahinda kega na thengi ni ndu wa gututeithia na guteithia micii itu na muno makiria nginya andu aria methiini wa ihiko. Nĩ ngatho mũreri wa Kameme TV tokona ihinda rĩega mũno na kĩndũ kĩmwe twamenyithio atĩ Ngai nĩwe mwene kĩhiko na nĩwe wakĩambĩrĩirie we wĩ kĩhiko-inĩ geria tu gũkĩrĩmĩra geria tu gũgĩbacĩrĩra enda mũthuri ũcio enda mũtumia ũcio geria ũrĩa wothe ũngĩkĩhota no ningĩ twerwo gwagĩthũka mũno rĩ gwatuĩka nĩ mbara ya irumi ya mwĩrĩ rĩ ningĩ ndũgakirĩrĩrie niĩ ngũgũcokera na ngwĩre niĩ ndĩ ta wahu atĩ people don't care ũreciria andũ nĩ maragwĩciria gũtirĩ mũndũ ũgwĩciragia
hai na hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Thank you ni ndu wa kunjindorera. Ngatho nginya kurera matigagirira tabarira ino ni agokinyira na njira igwete. My super producer tagwa Jim Mushai, asante sana na timu iyo ĩngĩ yothe ni ndacokia ngatho. Riu ni ngakwendithirio tuko mwega kwirorete na irathimo cia Ngai iroto njega na muthenya wa rucio ukarima gukumia tucemanie hwaine. Have a good night. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio good we wibange. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhihuwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Wanangilia kanyama tureke tukameruke jimete kura yumo neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuihua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kuihua murio. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax
kameme.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Oiga nyambate mieno ngombata, oiga jikoro kenongo die, nikere ungo kararie. Ahoya mare matiambe.